Umuthi uma muthenya wa kuhurukia mwiri wa Anthony Kanywira uria wakwireire kuria mwena wa Qatar mieri etano mithiru na agicoka guka guku bururi-ini witu kahinda ka wiki imwe thiru mwiri wake uraigitwo kuria mochari ya KU. Haha niturona mwiritu umwe uria uronekana tari we sister ya Anthony Kanywira uria ukire kwirorera mwiri wa Anthony Kanywira na atuika wa kuregera hau ithandukuini arugamite hau na niturona murata wake akigeria kumumiriria na kumuonithia ati uguo uhoro ucio ni utuikite wa kuoneka na Ngai no egutuika wa kumuomereria. Ni atuikire wa guikara hau ihinda inene muno eroreire mwiri wa Anthony Kanywira. Turamuhoera kuona ngoro na Ngai atuike wa kumuomereria. Huruka thayu Anthony Kanywira.